Itora-inĩ ĩrĩa Joska kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo Stella Bicha etire mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 18 mbere ya gũthamĩra bũrũri-inĩ wa Poland gũikara na mũthuriwe Kolnaski. Hĩndĩ ya gũcoka gwake aciari ake maiyũirwo nĩ gĩkeno kuona nĩ mangĩagĩire na mweke wa kuonana na mwana wao, makĩria thutha wake gũkorwo aikarĩte nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Andũ a nyũmba yake na arata a itũra mathiĩte na mbere gwĩkinyia mũciĩ-inĩ kwao gũcakaya na bamĩrĩ yake thutha wa gũkinyĩrĩrwo nĩ riboti ĩgiĩ gĩkuũ gĩa Stella na mwana wake wa kahĩĩ wa mĩaka 3. Ithe wa Stella aramũgweta ta mũirĩtu ũrarĩ mwĩkeneri, muma andũ ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩwe ũramũtumberagia na njĩra nene ta mwana wake wa kĩhinganda. What I can tell you is that this was a good girl. She was my star. Stella would coordinate and mobilize her siblings, at least to do something. And she's one who could not hold what has been started. She never liked to fail. Whatever started, she wanted to see the end of it. Many things she has done for us. Nyina na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda aratũtarĩria ũrĩa akinyĩirwo nĩ riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwarĩ. Ũndũ ũmwe na ũrĩa amũhotithirie gũkuo nĩ ndege rita rĩa mbere agĩthiĩ kũrigitwo bũrũri-inĩ wa Poland. In fact, he was the one who put me in an aeroplane. I've never, in fact, I've worked airport for years, but I've never tried to air to my go anywhere. So I'm proud of her. Amos Bicha na ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Stella ararĩ thabarĩ-inĩ nginyagia harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Nĩ agwetete thabarĩ ĩyo ta ĩtarĩ ya umithio thutha wa ciũria nyingĩ iria athiĩte nacio bũrũri-inĩ ũcio gũcoka itarĩ anja. I'm not an aviation accident expert, but according to what I saw, the site is devastating. I don't think there's anything that can be recovered from there. To be very, very sincere, there's nothing that can be recovered from that site. Let's go for closure in this issue. It's very important that we go for closure. Let's accept that this thing has happened, because even if they do what, nothing will come back to life. Let's accept what has happened, then maybe we build ourselves from there, but I don't expect anything tangible. Kwa ihinda rĩrĩ famĩlĩ ĩno rĩu ĩharĩrĩirie gũtabania mũhuano wa igongona rĩa mathiko tarĩki 27 mweri ũyũ, kũrĩa meharĩirie gũgathika nguo imwe cia Stella ũndũ ũmwe na tĩri ũrĩa marakuire kuma harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire Ethiopia. No na kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũkui wa ndege rwa Ethiopia Airlines, maumĩrĩra ma DNA cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ makarekererio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. No kwa ihinda rĩrĩ famĩlĩ ciothe iria ciakuĩrĩirwo ikũheo certificate cia ikuũ cia endwa ao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyusi.